Abramusha niwe twinake metha-ini ya utauri na njira ya ciiko imwe kwa imwe tuigire thiini wa mohoro-ini maitu. Na toguri kuma gitaro kia Afrika ya irathiro na ya kianda mari guku bururi-ini mucemani-ini uria uraririria maundu ngurani hamwe na thayu bururi-ini wa DRC Congo. Mucemani ucio urathie na mbere thingira-ini wa iregi guku Nairobi na uria wari president wa bururi Uhuru Kenyatta. Ari mucemani-ini ucio Uhuru ni gukoretwo agitongoria miario ya gwetha thayu na kunina ndogamano bururi-ini wa DRC kwa ihinda ria miaka 3 mihituku. Tugithina mbere ni ate ministry ya ugima wa mwiri ni heanite marua kuri manathi 316 makumahe mweke wa gutungatira arwaru thibitari-ini cia muingi thiini wa mubango wa internship. Manathi aya megukorwo makiruta wira ihinda-ini ria mwaka umwe mbere ya macokete gukorwo makiheo marua makuonania ni matirihite mathomo ma kothi yao na no mehokerwo arwaru thibitari-ini. Oho minister wa ugima wa mwiri Ndwale ni arutite mukana kuri arugamiriri kana urugamiriri wa thukuru iria ikoretwo ikiheana marua na njira ya ngungo kuri arutwo na thengia ya gukorwo matatirihite mutaratara wothe wa mathomo ta uria watho wa unathi witikiritie. Yes, as you begin this posting, I want to urge you to embrace every learning opportunity and to approach each patient with kindness, with respect, and to uphold the highest standards of professionalism and ethics. Remember, your role is not just about administering treatment, but also providing comfort, hope, reassurance to those in need. Investigation has revealed that 42 students who have not completed their coursework were erroneously included in the list of 2,098 posted interns. The ministry has since revoked the internship offers and directed them to vacate the internship centers. Later, we found 306 students who were included in the list have not graduated at the time of posting. And let me make it very clear, because I went to school. Did my bachelor's, I did my master's. I have children who have gone to university. Completion letter is not graduation. You know, there are some people who think we are stupid. Completion letter is different from graduation. I have already suspended Dr. Lister Onsongo, the Chief Executive Officer of Nursing Council of Kenya. We are investigating, and I might send the file to EACC. Revocation, I have revoked the 42 and the 306 individuals. Ningĩ thirikari kuhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ ĩgathĩrĩirie ũgacĩru wa mũbango wa ũrĩmi wa Galana Kulalu. Rĩu mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũrehe bũthi na ũingĩ wa irio kũrĩ bũrũri nĩguo kũhũthia mĩkuĩre ya magetha na indo cia kũhũthĩka mũgũnda-inĩ waki-inĩ wa ndaraca kana waki wa ndaraca njerũ ya Galana nĩ ũrĩkĩrĩirie ũndũ ũrĩa ũkũrehe moguni kĩũndũ-rita mũbango-inĩ ũyũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Fantas Kĩmotho ũrĩa ũracerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ atarĩirie atĩ ũrĩmi ũyũ
uratabanio na njira ya unyitanĩri na ruhonge rwa andu kĩũmbe, akiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũtigĩrĩra tabarĩra cia thirikari nĩ ciakinyanĩrio. I know if you go to irrigation schemes like Mwea, where we have 2 seasons of production and our 2 season, that is only possible because of the availability of water. But here, because of unpredictability of the canal's supply, the contractor is not able to achieve the 2 seasons and also the ratoon season. Mambo tunayoyazungumza leo ni mambo ya maendeleo. Serikali kwa sasa ni kufanya kazi, na sisi as a ministry working together, we are able to realize the benefits of these huge farms, both hapa Galana Kulalu, pale Bura na pia pale Tarda irrigation scheme. Atukabruka shigi ya urimi ni ati thirikari ni kuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa ũkũria wa irio nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa irio ũrĩa ũkoragwo ũkĩgũmĩra bũrũri mahinda kwa mahinda. Harĩ mũbango ũyũ thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhe mbeũ njĩthĩ mathomo ma kĩrĩu ma ũrĩa mangĩteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu na kũhotithia bũrũri kũgĩa na irio cia kũigana hamwe na kũhũrana na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Wahua Ngũgĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Rware nena ndeto ĩno na njĩra ndaya. Gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ 100 kĩa Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ, na thirikari iratanya kũhũthĩra hinya wao harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na irio cia kũigana nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa irio ũrĩa ũgũmagĩra bũrũri mahinda kwa mahinda. Waithaka, thank you. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa ũrĩmi wa Wambugu oigĩte hinya wa mbeũ njĩthĩ kũnyita itemi harĩ kũhũrana na ng'aragu nĩ ũrabatarania rĩu, akĩũria aciari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ manyita itemi ũrĩmi-inĩ. Andũ aitũ no matũire mathiaga mabũrũri ma nja gũthiĩ kũruta mawĩra kana biacara. Ũmũthĩ rĩ nĩ aya mararakara nĩ gũkorwo thirikari nĩ yaingĩra yaranĩria na thirikari iria ingĩ nigetha uhoro wa andũ aitũ gũthiĩ mawĩra ũhanĩke. Ona ũmũthĩ andũ othe marauga thirikari itũ ya Kenya yananĩrie na thirikari ya Tanzania nigetha andũ aitũ a Kenya arĩa marĩ biacara-inĩ na mawĩra-inĩ bũrũri ũcio rĩ matigacokio gũkũ mũciĩ. Wahome wa Matinga na mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina wa Mathenge ihinda-inĩ rĩu nĩ marateteire mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere wa kazi majuu. Nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matikae gũthikĩrĩria andũ arĩa maramahũ. Mũkenya wothe ũngĩona opportunity ya gũthiĩ bũrũri wa nja rĩ tũramwĩra angĩona mũbango ũcio wa thirikari mũikarĩre wake kũu bũrũri ũcio rĩ nĩ gũkorwo ũrĩ mwegega gũkĩra rĩrĩa etwarĩte, tondũ thirikari nĩ gũkorwo yũĩ nginya kĩrĩa agĩrĩirie kũrĩhwo. Angĩaga kũrĩhwo ũguo thirikari ĩrĩho kũingĩrĩra ĩgacoka ĩkamenya nginya harĩa ĩrĩ atĩ kũngĩbatara ũndũ wawe gũteithĩrĩrio nĩ thirikari arĩ kũu rĩrĩ thirikari nĩ ĩramenya harĩa arĩ na ũrĩa ĩngĩmũkinyĩra. Nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matikae gũthikĩrĩria andũ arĩa marahũra mũbango ũyũ, makiuga amwe ao ciana ciao kana o ene marĩ mawĩra maya mũrĩmo. Nĩ twĩ mabũrũri maingĩ ta India nĩo makoretwo magĩtwara andũ a ICT anywhere part of the world. Ningĩ tukona mahinda maya tũraikara ĩrathiĩ ĩcenjetie, koguo nĩ kuga atĩ o ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie nĩ ũrĩonaga mũndũ agĩikara Kenya agĩikara gũkũ tũrĩ Wambugu farm agĩikara Nyeri no ararutĩra wĩra kambuni ĩrĩa America online, tondũ maũndũ marĩa tũrathiĩ rĩu tũrĩ a digital age, na koguo no nginya twambĩrĩrie kũharĩria andũ aitũ kũhota kũiganĩra space-inĩ ĩyo ya digital na global village. Asante. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo wa Ngũgĩ. Thagio Wahue mwena ũcio wa Nyeri. Tũgĩcokereria mwena ũyũ ũngĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma Kĩnangovu ĩtigĩtwo na ruo thutha wa ũmwe wao gũkorwo akinyĩtwo mĩgwate mweri ũmwe mũhĩtũku arĩ itũũra-inĩ rĩa Rwanyambo. Gĩko kĩrĩa magirithanĩtie na ngucanio ya mũgũnda moigĩte mageria ma gwethana na John Gĩtuĩku Kamau ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 58 nĩ maringĩte ihiga magĩtarĩria atĩ orire thutha wake gũkorwo akĩhota cira wa mũgũnda ũrĩa magucanagĩria. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno makĩria.
Nĩ mweri ũmwe rĩu kuma John Gĩtwĩku Kamau ora na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Rwanyambo mwena wa Kinangop. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ yake na ihoru makiuga mageretie kũmũcaria ĩndĩ matirĩ mamuona, magĩkuruhania kũũra gwake na ngucanio ya mũgũnda na amwe a amemba a bamĩrĩ yake. Maugĩte Gĩtwĩku anyitirwo mĩgwate thutha wa kũhota cira wĩgiĩ ndũgamano ya mũgũnda. Anyitirwo no tũreciria anyitĩtwo nĩ tondũ wa cuguri cia mũgũnda. Nĩ tondũ mũgũnda ũcio witũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ kuma 1985 nĩguo cira wa mũgũnda wambĩrĩirie. Na rĩu gũthiĩte ũguo wothe gũthiĩte nĩ gũtharĩtio, nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ, aciari magakua magathikwo, baba kũihũrio, magacoka makorwo magatwarwo igoti-inĩ marĩhe mbia. Rĩu koguo ũndũ ũyũ nĩ ũtũrigithĩtie kũrĩa athire. Kũringana na Mary Wangui ũrĩa Gĩtwĩku nĩ mamawe, ndũgamano ya mũgũnda yambĩrĩirie mwaka wa 1985 na mwaka wa 2001 andũ matoĩkaine nĩ mamahithũkĩire mũciĩ kwao na magĩthukũria mwĩrĩ wa gukawe magĩthiĩ naguo na gũtigana kũmenyeka kũrĩa maũtwarire kana kũũthika. Mwaka wa 2001 guka nĩ akuire na anina mĩeri 9 nĩ okĩria gĩthukũrio nĩ andũ matoĩkaine ũtukũ, no nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ Karanja, makĩmũthikũria kũrĩa ona mũthĩ ũyũ tũtarĩ twamenya harĩa mamũthikire, na thutha ũcio nĩ mamomoreirwo mũciĩ maita merĩ. Ona ũngĩrora ũrĩa mbica kũhana gũtirĩ na mũciĩ tondũ mama nĩ atuire matua ndakwamba gũkambia tindĩkane na cira ũcio nigetha gaka cira wagĩa magũrũ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte nĩ yahũrire riboti ĩgiĩ kũũra gwa Gĩtwĩku ceceni-inĩ ya borithi ya Njabine na nĩ mathiĩte ceceni-inĩ ingĩ cia borithi na mocarĩ na matirĩ mamuona na rĩu maraikara na hahũ. Na matirĩ riboti marĩ matũhe na maana, no kuga nĩ marauga thimũ nĩ yahorire, no matirĩ matũhe location ĩrĩa yahoreire kana harĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ, na matirĩ maratwĩra ũndũ ona ũmwe ũngĩtũteithia kũmwetha, no nĩ maratũhete riboti tũthiĩ mocarĩ, nĩ tũthiĩte mocarĩ cigana ũna na ndarĩ kũndũ gũtũkwa ndai na tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete. Rĩu tũrenda andũ a wendi mwega matũteithie nĩgetha matũrehere mũrũ wa maitũ, na tũtirĩ ũngĩ, niwe baba na niwe maitũ, nĩ tondũ niwe watigirwo kũu. Tũtũrĩte kũu mĩaka yothe na rĩu nĩ tũramaka nĩ tondũ tũtiũĩ kũrĩa athire. Rĩu thirikari mũtũteithie. Kĩrĩ ũguo nĩ makaire thirikari ĩmateithie gwetha Gĩtwĩku kũrĩa arĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Riboti ingĩ nĩ atĩ igoti inene nĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩheana mwerekera wa cira wa mũgũnda wa makĩria ma eka 7 mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nairobi na Kiambu ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ gĩkundi kĩa mathikuota na ikundi ingĩ. Andũ anana hamwe nao vengi na kambuni ingĩ nĩo makoretwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao, ĩndĩ mathikuota magakinyĩrĩria atĩ maikarĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 17 mategũthĩnio makĩenda maheo mũgũnda ũcio, amwe nĩkuo makoretwo magĩtwarithĩria mĩhang'o yao ya oro muthenya. Na ihinda rĩcera rĩa na maabithaa a igoti hamwe na mawakiri ya mĩena yothe ĩrĩa ĩramereria mũgũnda ũcio mata nĩ gũkũrĩkanĩte atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũirige. Wakiri wa mathikuota akiuga ngucanio ya mũgũnda ũcio ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya, ĩndĩ rĩu nĩyonekete nĩ gũtirihwo. Nĩ mũgũnda wanagũrwo na kwenderio andũ kĩhĩri na njĩra ya ngungo, na cira waguo ũgakorwo gĩcokire tarĩki 22 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera waguo. Title number 221/1430. That is the plot that is in question. So the court gave the direction to the Honorable Deputy Registrar to pay a visit and to ascertain whether we have people we have any development in the land, or indeed if we have some people who have occupied that land. Any person who occupies land for a duration of around 12 years and above, to move the court. If you have occupied the land uninterruptedly, that means that the owner of the land, you went somewhere and occupied the land without any interruption from the owner of the land. Nake gavana wa
kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ eranĩire gwaka ndaraca ya njoga gũthiĩ Karia-inĩ, kuona ndaraca ĩno nĩ ĩtiganĩirio nĩ thirikari nene na mũingĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka. Ũũ nĩ thutha wa MCA wa wodi ya Mũkũre kũria gavana kũingĩrĩra ndeto ĩno, kuona nĩ marĩhire andũ arĩa mahutĩtio nĩ barabara ya njogu gũthiĩ Karia-inĩ na magĩthondeka barabara, no mũingĩ ũrathiũrũrũka kilomita 7 kumĩria kana kumĩra Karia-inĩ. Mugweru itũra-inĩ rĩa Kĩaragana ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndeto ĩgiĩ waki wa ndaraca ya gũkĩrania njoga gũthiĩ Karia-inĩ ĩkĩario na njĩra nene. Kũringana na MCA wa Mũkũre Thomas Mwangi Mũriũki, kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ marĩhire andũ arĩa mahutĩtio nĩ barabara ya njoga gũthiĩ Karia-inĩ na magĩthondeka barabara ĩno ĩrĩ ndaraca ndĩrĩ yathondekwo nĩ thirikari nene, mũingĩ ũgĩtigwo gĩtangĩka ona thengia wa mĩtangĩko mĩingĩ. Venye tuliingia, there was an agreement between Her Excellency Anne Waiguru na governor wa kũrĩa Tharaka Nithi and the family of Mzee. Na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Mzee tukiguanĩra atĩ as this county government Kirinyaga na Tharaka Nithi we push for the compensation nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga gũtũteithia barabara ya kuma haha gũthiĩ Karia-inĩ. Kĩtoguo nĩ mũĩ ũmũthĩ ũyũ andũ mathiaga more than 7 kilometers gũthiĩ kwendeka gwa Karia-inĩ. Ambunge Patrick Munene na Kareke Biũki makiuga nĩ matũmirwo nĩ atongoria ya kũrĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri ndaraca ĩno yakwo no nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrĩ ĩrathondekwo. Nilikuwa hapa juzi and I met people very desperate about that bridge. Na wale walikuwa kwa hiyo mashaka wakaniambia governor naye akanirushia mpira akaniambia wewe ndio mnakaa na JK kwa bunge. Mwambie tunataka bridge. Na madam mmoja ako pale akanitisha sana, hata namuona saizi, akaniambia enda huyo, akaniambia enda uambie JK ajenge daraja ama tuseme one time. Nataka kukuambia mimi nilifikisha hiyo ujumbe ikiwa hivyo. No mwena-inĩ wake gavana Waiguru augĩte wona mĩeri 6 yathira ndaraca ĩno ĩtathondeketwo, thirikari yake nĩ ĩgũthondeka ndaraca ĩno. Naomba mimi nilikuwa nilete shamba, nilipie shamba na mheshimiwa JK alikuwa afanye nini? Alete bridge. Mimi nitajitolea kusaidiana na wabunge ambao wako hapa kuongea na ndugu yetu tuone kama tutatimiza hiyo bridge kutoka Kera. Mimi mwenyewe pia ndajitolea kujisaidia. Waiguru agĩũkĩrĩra atongoria marahũra ũteti ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Pesa za KRB ambazo hamjui tumepewa. Kirinyaga County was supposed to get 180 million shillings for roads. We have gotten 69 million. Only 30%. Mmesikia tumekuwa na mvutano na wabunge. Na mimi kawaida yangu hata nikiwa kule as chair of Council of Governors, I used to try and explain that this is not personal. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩaragana Mũkũre ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gatho cia mwanya Wainaina wa Kĩarie wĩ kũu Kirinyaga. Tũgĩthiĩ na mbere anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Kinangovu nĩ mahinyĩrĩirio kũgĩa na ngwatanĩro njega nĩguo gũkũria gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu. Muoroto arĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na moimĩrĩra mega na nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũmbunge wa Kinangovu Kwenya Thuku hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra gĩkundi kĩa arutwo arĩa megwatĩire grade njega cia kũmatwara thĩinĩ wa university thukuru-inĩ wa secondary wa Heni. Ikero cia gĩthomo gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kinangovu kaunti-inĩ ya Nyandarua ikoretwo ikĩgacĩra kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka aciari, arutani, arutwo hamwe na atongoria, kũrĩ arutwo aingĩ makoretwo makĩgĩa moimĩrĩra mega thĩinĩ wa igeranio ciao. Thukuru wa secondary wa Heni nĩ ũmwe wa thukuru iria ikoretwo ikĩgĩa na moimĩrĩra mega, kũrĩ arutwo arĩa manyitire grade cia kũmahotithia kũingĩra university maragĩire na ihinda rĩa gũtugwo na iheo ngũrani. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũmbunge wa Kinangovu Kwenya Thuku nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia gĩthomo. Free yourself from mob thinking. You'll get to a place. Waririkana handũ hau harĩa umĩte mũndũ athiaga agekĩra kĩo na wĩkĩre kĩo
wina kirigiriro kinene ate gwitũ harĩa aciari akwa matakinyire ndinamenya nĩkĩ mũtanekĩra rwĩmbo rũu inyuĩ. Ngai nĩ egũtũma twĩke atĩa? Gũtikinyagwo oro ũguo, gũkinyagwo nĩ andũ arĩa matuĩte matua. I am going to change that story. You must be decisive that I'm going to change the story. Kwenya hinyĩrĩirie arutwo kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega na metheme na ndũgũ njũru ya arata nĩguo mahote gũthondeka rũciũ rwega, aciari nao makĩhinyĩrĩria ũtheri mahirihi-inĩ ma thukuru. Everybody else is planning to be on the rampage. Ati wende nyumbani wamegoma. Nyinyi mnatafuta nini imefichwa kwa vitabu? Si ni kweli? Yaani nyinyi mrare mafuku-inĩ mũgetha nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ. Clap for yourself. That is the way to go. Do not be influenced by fools who are wasting their time going on the rampage. Mwena-inĩ wa aciari na arutani nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa arutwo kũrĩa matarĩirie wĩhĩani wao harĩ kũmanyitĩrĩra. Na in fact nĩ makoretwo magĩthiĩ na namba nene mũno thĩinĩ wa university. Noho come last year nĩ aratũheire ceki ya mbeca nyingĩ na tũrahota gwĩka renovation thĩinĩ wa cukuru. Cukuru wa Heni ukinyĩte hau ũrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Naruo rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rwa KFS rugĩte nĩ rũkũgathĩka mĩtaratara ya kũhe mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na mĩtitũ mĩeke ya kũrĩma mĩtitũ-inĩ ĩno arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũramata na kũgitĩra mĩtitũ. Oho rũhonge rũrũ nĩ rũkũheana mathomo kũrĩ maabithaa a kũramata mĩtitũ nĩguo kũgĩa na ũnyitanĩri mwega na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na mĩtitũ. Wanjeri wa Kariuki reke tũithiranĩrie makĩria. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe maabithaa a kũramata mĩtitũ 16 nĩ makuĩte marĩ wĩra-inĩ wao kumana na mathĩna matiganĩte na arĩ ta njĩra ya kũmakũngũĩra. Rũhonge rwa KFS nĩ rũhandĩte mĩtĩ nĩguo kũmaririkana. Titus Korir mũikarĩri gĩtĩ wa KFS oigĩte nĩ gũkoretwo na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka maabithaa a KFS na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na mĩtitũ ĩndĩ nĩ megwĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũnyitanĩri mwega. We are working harmoniously with the CFS. We've had public participation to explain to them the importance of maintaining the forest, because I know they are keen in trying to get land to plant, food crops, but at the same time, that is causing a lot of damage to the forest trees. But we have agreed that after planting, we allow them 3 years to be in the forest, and then they move on to another area where it's been cleared. Kamanda wa KFS Mohamed Adan augĩte maabithaa amwe nĩ makoretwo na ũhagũku wa mĩtugo ĩndĩ maabithaa aya nĩ megũthũrimwo kerĩ. Also, we're training our rangers on human rights-based approach, where they respect the right and privilege of the communities. Communities depend on their livelihood, forest for life, for their livelihood, for their water, for their firewood, for their resources, for grazing, for pellets. So they are part of us. Through CFS, we have very enhanced collaborations so as we manage our resources for our posterity. Generally, we are very much positive, and there are not much big issues between us and the communities living within our forestry resource areas. Oho mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mũtitũ-inĩ wa Ndũndũri Bahati nĩ ũthingatĩtwo gũbacĩrĩra mũtitũ ũyũ angĩkorwo nĩ megwĩtĩkĩrio kũrĩma mũtitũ-inĩ ũyũ. Makorwo makĩrĩma mũtitũ na magetĩkĩrĩka. Ningĩ no nyende kũria andũ aitũ arĩa marimaga mĩtitũ mabuate sheria cia mĩtitũ. Gwĩna kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũrĩithio na gwĩna kũrĩa mwĩtĩkĩrĩtio mũhande. Ningĩ mũthaitha mũbuate sheria cia mĩtitũ nĩguo tũtigakorwo na conflict na rangers. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Gatho cia mwanya wa Njeri nĩ tondũ wa riboti ona niwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. O ta ũguo ndakũririkania nĩ tarĩki 1 nyambe ngwendithĩrie mweri mwega wa kĩrathimo. Nyene ũguo ambarĩria nawe etĩkĩre tũkona mweri ũyũ twĩna ũhotani wake. Nĩenda gũtiga mũrũ wa nyoka biaha na nĩgetha akorwo agĩtũthũkia iharo-inĩ citũ. Tũkorwo tũkĩmenya ciana cia tumia ikorwo tũkĩgarĩka gĩspoti. Na niĩ Maina Kĩhuma mũcera wa mbere ya mũtaĩ
ene maathani wa Mwangina Kebaina nao kuma kule kaunti ya Itangaburanga twina Nyambura Musha twambe tweherere metha ino no turichoka na mohoro mangi baadaye tukabashie mitambo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Woza muka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine Reremboka wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #AfroMonday edition naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo tuendelee ama tusiendelee tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday Kang naguo wa gatano tukamalũ tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice.